Tauni ya Kĩrũgũya nĩ ĩmwe ya tauni iria ikoragwo irĩ nene mũno kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na koguo kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ya waki wa barabara ũrĩa ũratabanio kũgerera ũteithio wa bengi nene ya thĩ gũgũkoragwo gũgĩteithĩrĩria harĩ kũhe kaunti ĩyo ũthiũ mwerũ. Nĩ waki wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari a Kĩrũgũya makiuga nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene, amu thĩna ũrĩa ũkoretwo mang'etheire kwa ihinda iraya wa rũkũngũ na ndoro nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia, amu rĩu barabara cia tauni ĩno irĩ mĩhang'o-inĩ ya gwakwo. Mbere kũrarĩ na ndoro kwaura hatirahĩtũkagĩrwo ngari, nĩ irathũkagĩra haha mũno tondũ hararĩ na potholes nene mũno, maĩ makaraha, and then narĩo kwagĩa riũa na kwagĩa rũkũngũ, gũkũ kũrakoragwo na rũkũngũ mũno, ona andũ nginya o nĩ mararwaraga nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũu, no rĩu maũndũ mau nĩ magũpungua. Barabara yarĩ biana ũru mũno, ũngĩrora mabati-inĩ gũtiarĩ na pavement yarĩ njega. Nĩyo njuge tene nĩ twagarangaga ndoro mũno, no rĩu ũngĩrora nĩ tũmathondekere pavement, nĩ tũrathondekerwo rami kũrĩa gũtarĩ na rami, koguo rĩu tũtĩkinya matoro rĩngĩ. Onjoria no marauga igũrũ rĩa riri ũrĩa ũkũreherwo tauni ĩno, oho nĩ magũkorwo makĩgunĩka na biacara ciao kũgacĩra na njĩra nene, amu rĩu agũri nĩ makũhota gũkinyĩra nduka ciao matarĩ na guoya wa ndoro nyingĩ barabara-inĩ ta hau kabere. Nĩ iratũbingũrĩra mweke wa mawĩra tondũ mbere customer citũ nĩ iraremagwo nĩ gũtũkinyĩra nĩ ũndũ wa ndoro ĩrĩa bingo ya mbura, nĩ ũndũ wa ndoro ĩrĩa tũrakoragwo nayo kũndũ gũkũ. Rĩu ndĩrona matwĩkĩra rami na kũrĩa makũbota gwĩkĩra kabroci, customer citũ nĩ irĩtũkinyagĩra na njĩra ya raithi mũno, na matikwĩgia magĩtũkinyĩra kũrĩa tũrĩ. Ĩno ya gũthondekerwo kabro, gwĩkĩrĩrwo kabro gũkũ ũguo tauni-inĩ nĩ ĩgũtũteithia mũno tondũ wĩra witũ nĩ ũkũ upgrade, customers nĩ marĩhotaga na clients nĩ marĩhotaga kũhĩtũkĩra haha wega gũtarĩ na rũkũngũ, biacara citũ nacio nĩ igũkorwo ci upgraded. Aikari magĩkenerera waki ũyũ oho nĩ maraikia rĩendekithia kũrĩ thirikari makĩũria mathondekerwo marĩtwa ma barabara iria irakwo nĩguo ikorwo ikĩmenyekana na marĩtwa ta barabara cia mĩciĩ mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũroneka nĩ gũgũcenjia gĩkĩro gĩa tauni ĩno tondũ ndũngĩkombea kũndũ kũrarĩ na ndoro na kũndũ gũtarĩ na ndoro. No nyende street ici cia Kĩrũgũya thaa ici rĩu iheo marĩtwa ta matauni arĩa mangĩ ta Nairobi kana Mombasa kana Gĩthumo kũrĩa tũthiaga tũgakora street na marĩtwa, ona gũkũ gwitũ no twende street iria cigũkũ rĩu iheo marĩtwa. Nĩ waki ũkoretwo ũgĩtabanio tauni-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na itemi rĩa kũhe riri na gũcenjia mothiũ ma tauni ici, tauni ĩno ya Kĩrũgũya rĩu ĩkĩongererwo harĩ namba ya tauni iria igunĩkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.